Nĩ igongona rĩa mathiko ma mũtigairĩ Michael Kĩnuthia, mathiko marĩa mekũihũirwo nĩ kĩeha na maithori. Arata na andũ a nyũmba makĩmugĩra ũhoro thutha wake kũragwo na njĩra ya kĩriga ciumia igĩrĩ hĩtũku, gũkĩrĩkana ahithũkĩirwo nĩ anake erĩ thutha wake kũhũthĩra ciringi 4,000 ahetwo nĩ mwonjoria ũmwe akagũre makorobia. Na angĩkorwo ũgũraga makorobia Kenya yothe no ũka Kĩrĩnyaga. Ndũngĩgũra makorobia gũtarĩ andũ arĩa mamarĩmaga nĩ. Nĩ atĩa mũrenda tũkire? Tondũ ti kũiya aiyĩte, ona mbeca iria eragwo oete cia mũndũ ũcio ũtũrĩte amwandĩkĩte nĩ 4,000. Ona kaba tũngĩerirwo twĩke harambĩ icio 4,000 cioneke. O nyũmba ya Kĩnuthia oro ũndũ ũmwe na atongoria a ndini kuma mwena ũyũ nĩ makũmithĩtie gĩko kĩu na kũria thirikari yoere kwĩrwo arĩa matabanirie njũragano ĩno ikinya rĩrũmu rĩa kĩwatho. Gũkĩrĩkana ekwĩrwo erĩ nĩ maikĩtio ngono no thaa ici matiramenyeka kũrĩa marĩ thutha wao kũrekererio nĩ maabitha a borithi a ceceni ya Kĩhũmbũ. Ndiũĩ thigari cireka atĩa Kĩhumbu-inĩ tondũ angĩkorwo nĩo marekereirie mũndũ wa murder, suspect of murder, ũcio nĩ ũndũ wĩna kĩriga nĩ tondũ mũndũ mũthĩni rĩ, kaĩ kĩhoto gĩake gĩgakĩoneka rĩ? Ndagĩtarĩ iria ciambire gũtwarĩrwo Michael ciaugire akuĩte nĩ ndawa ya poison no postmortem gũtirĩ handũ ĩraugire hena, hena poison ona ĩmwe. Rĩu andũ a nyũmba ya Kĩnuthia na atongoria makanitha nĩ morĩtie mũnene wa DCI Michael Kinoti kuoerera thitango ĩyo nĩguo kũrũmĩrĩra kĩhoto gĩa Kĩnuthia kuona aciari ake ti andũ mehotete. Kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda kĩhoto kĩa mwana wakwa kĩrũmĩrĩrwo. Kameme TV, njĩtagwo Njenga Wambui.